andu acio nä ndä mateithä muno acio arahurwo Kakuzi andu acio ndakorire gå tarä barabara ya gå tonyana kå kao thä-inä marakuaga mä kana cimba kana gå twara andå thibitarä na makunia niä mwenyewe ngithiä gwa kambuni itagwo Kakuzi. In fact må thångå wa Kakuzi anjä rire ndarä ona MCA å ngä å thiä te kå Kakuzi na ngä na proposal document ngä tie barabara ithatå maimä te Kahurũko ĩgathiĩ mwena wa Kenyangi ĩrĩa ĩngĩ yumĩte Haramwania Mbogo ĩgathiĩ Kenyangi Ngurunga ĩgathiĩ Kenyangi na proposal da proposal tarĩu ĩmwe nĩ njake na nĩ makenete nĩ ũhoro ũcio o kũu rwa Kakuzi ĩyo nĩ ndaheirwo nĩ water harvesting program nayo ngĩheo mathukuru macio mothe kuma mĩanya-inĩ Mwania Mbogo kũu guothe gũtirĩ kũndũ gũtakĩtwo itangi mahavestaga maĩ ma mbura ciana inyuaga maĩ matheru same place nĩ ndamahoire ndethiki kuma kũrĩ kambuni ĩyo mathukuru macio mothe magĩcaprwo na desk mathukuru macio mothe nĩ mahandĩtwo matunda ma avocado na ndo akĩigua niĩ ti nĩ MC wa mbere Ithanga nĩ ndoko thutha na by the avocado avocado nĩ raiyo mũno tondũ rĩ na mbeca itunda rĩ nĩ kũreteithia andũ aitũ mũno gũteithia andũ aitũ mũno rĩtũ nĩ mekĩra ciringi mũhuko na no wadia andũ Ithanga please itunda rĩrĩa wahanda rĩmenyerere as much as possible nĩ gatuka rĩa gũteithia mĩaka ya gwĩro tengio tũrorete kũrĩkia ndero gwĩthia nĩ Karanja wa Ndung'u anjĩra Geithia Mũhesh nĩ njamba ya wĩra Karanja wa Ndung'u no wa kũrĩa Knoxville Gatanga Njoroge Junior Photos nĩ mũhũri wa mbica cia magatheti na nĩ nyonire mbica yaku ũmũthĩ ngatheti-inĩ ya Daily Nation arauga nĩ ũracira wega ĩtatuĩre atĩrĩrĩ Mũhesh natharĩti cianyu natharĩ nĩ cia kaunti nĩ cia kaunti ĩni we githĩ ndũrĩ kaunti-inĩ mũrega gũtetera mwarimũ wa natharĩ nĩkĩo aheo mũcara mwega let me tell you bwana Kamang'ethe niĩ personally macio mothe nĩ njĩkĩte mbere arimũ agutũ nĩ marĩhagwo ũru mũno natharĩ na ndikane wonete ngathĩti nĩ tũratangathĩte maũndũ macio mothe mandĩkwo tarĩu gwakwa gwĩ thukuru igĩrĩ rũrĩte horanĩte na ciĩko getha ciandĩkĩrwo arimũ tondũ itirĩ arimũ in fact niĩ ndakorire thukuru ĩtagwo harĩa ĩtagwo Kasarani na ĩngĩ ĩtagwo Rũbĩrũ ndakorire ciakĩtwo na itigĩtwo ũguo na nĩ employire ndandĩkire arimũ mĩaka ĩno ndarire ngiri ciakwa magana merĩ ma 40 na mũcara waku na mũciĩ wakwa mũhuko tondũ rĩu twana twahanda handũ hahandĩtwo Kitoni rĩ na mathiaga mũgumo rĩ he rũĩ rwĩho rĩu ngĩona handũ hana harĩ kũrĩ na thĩna rũĩ rũrĩa nĩ ũgwati kũrĩo nĩ ũgwati kũrĩo ndabocirwo kwandĩka mwarimũ nĩgetha ciana icio cikĩte ithiage hau kicoka ngĩthiĩ kũrĩ ngĩmahoera itĩ Njũgũ Sabina arĩ ũmwe wanjĩtĩkire akĩhite 50 ngĩgania gũtwarify gũkũ na gũtwarify thank you kũrĩ andũ a ministry tondũ nĩ mokire hĩndĩ mokĩte kwa ceci mathĩna ma Ithanga moka makora ciana cigikarĩra mahiga mandahĩire itĩ na pick up thukuru ĩyo as we are talking ĩrarani ĩrĩa ĩngĩ yake ciothe nĩ irarani na repairs ciacio na cindwarĩte on the floor of the house ngũrire Kang'ethe thĩna witũ nĩ maũndũ marĩa tũrahĩtũkia kũra kwa gũtuka implemented mangĩtuka implemented andũ Ithanga na gũtheka mangĩ mũndũ nayo magaga nĩkĩ ũndũ wa ciro na wahĩtũkio nĩ atongoria waga kũ implementwo nĩkĩ rĩu hakiri akiu bwana Kang'ethe no ngũrire atĩrĩrĩ ĩdipendaga na ũtongoria wa mũndũ tondũ njũĩ ũtongoria na nĩkĩo tugire atĩ andũ mamenye marathura ngavana wa mũthemba ũrĩkũ mamenye marathura MP wa mũthemba ũrĩkũ mamenye marathura MC wa mũthemba ũrĩkũ tondũ acio nĩyo key a development thĩinĩ wa wodi acio atĩ ndwahĩtũkio assembly wathi kũrĩa na ũhĩtũkagio na akaheo mbeca tondũ wĩkĩragwo budget-inĩ na wĩkĩrwo hau thĩinĩ no agĩkorwo ndarĩ na wendo ũcio ena interest ingĩ ciakenda gũcabũrĩ na igũndũ ũcio ndũngĩgĩka ũkahĩtũkio na ũgekĩrwo budget-inĩ ũgacoka ũkũrĩrwo ũguo mbia icio igathikwo rĩu tũtige kwaria haha tondũ rĩrĩ ta rĩu tuge nĩ twoiga twake barabara teno ndĩrerwo haha nĩ rĩkũ bara ĩyo ta rĩu Kang'ethe barabara marani ndwarĩte assembly ya Murang'a ndwarĩte mataraca my first statement on the floor of the assembly ndarĩte ũhoro wa mataraca na mataraca magĩtuĩka ngĩheo nĩ assembly njekirwo mataraca ma 38 of them nĩ ũndũ wodi yakwa ndĩrĩ yekwo road connectivity since independent koguo na rĩu Kang'ethe ndĩna ndĩragweta andũ mũthĩ no mareka atĩa no maragiĩka
tondu wa mikuru utiakirwo karabati icio ndathire on the floor na ngeheo ni assembly na kurutwo mbeca na up to now witukajakirwo ithano o mwaka itone nyingi twakirwo ithano tu icingi cu koguo ni ndamera nimekwenda kumenya marathura gavana wa muthemba uriku muheshi gwikindira ndamwendera wega mweri kenda wenana Dr. Paul Kifisho ni akugeithia. Thank you. Tareke tuveri haha tondu kiuria giki ni giukire muno na ni kirandanga. Ti wairago wa mai wejire mai Ithanga. Wairago wa mai ri ni wari PS wa mai until he resigned. Itiguo. No ni mwandiki proposal document ngatwara kwa PS wa mai. Ni mwandiki na hali renju ni aranyona ni araigua ati rijiwa mundu ungi ni ndathire gwake tondu ni wari office riku ni wari office iyo na ni wandumeire ma engineers kuma gwake in fact ni wiki itatu miru engineers mokere monie ni ha uragwetaga ngamira ni haha na ni haha na ni haha koguo ri wira wakwa ni ucio to nginya thi Murang'a gwa county government ndina ni ndahata kwa access ministry na ngathi kuna ngaiguo na mara machi mothe mageko thegio. Yep. Rugwenda ugio horo yes. Sami Wairo wa Mwangi yes MCA wa kure Ithanga na nikwenda kuonia mwiroreri macungwa ma Ithanga yes kendo kiaga ni kendo githaka ugio horo riu andu Ithanga ndimucokerie ngatho andi mwire ndina mia tunyanekite assembly ya Murang'a na ndigire ithianirwo ni mundu ungi tondu ni njui haria miati iyo iri na kile kihuthi ndikiui koguo ndiramunda kumuhoya mweri kenda mweri wa kanana mujokie kuria assembly ya Murang'a nigetha thii na mbere tiguthi gwetherera thii na mbere na development project iria iturite ku ikomete na ni approved ni assembly ya Murang'a neguo they expect tondu Jubilee ni kuhituka Murang'a tureragia o hanini tukaiguana ati Ithanga kuhana na maundu macio mothe makahingirio na nigetha to improve area yo itu kundu kuu ni tugukuria ti andu angi na tugukuria if you vote the wrong person umenye muturathira miaka igana if you vote a person who is not capable if you vote somebody with an interest yake nenda yake andu Ithanga mutu nathira munene muno koguo ndamusihi muhero ucio ria keri nigetha maundu mana matigarite kana maranyambiririe in terms of kutukithia for assembly ni ndathi ku pursue implementation peke yake tondu maundu mothe maingi mahitukitio kia muico utekurora kia mari tondu Murang'a ni kuroka ituika tondu governor ni arikia miaka ya tamu igire iria cia gigatiba na ni watura maundu maingi maria muhitukitie no mati implementago waikia maitho urona Murang'a irabatara mundu hana atia gukorwe governor wa keri tondu ningi marugamite giti kia governor Murang'a irabatara mundu ina interest na development mundu utiite wendi wandu tondu wendi wandu ni ndari present andu Ithanga kuria uguo tini wa wero ati ndenda tinyi ndita ati kwi present ni andu Murang'a ndirekatia Ithanga ndirekatia uratetera koguo ndatora watho assembly of the floor of the house no kahitukio ndagi undu gutuka ati ndugutuka implemented tondu ndakwira uhitukagio na kaheo na mbeca icio cia project icio ciekirwo budget-ini uguo agu no ku implement uguo mwendi andu mundu erete andu mundu erete na mundu gitio na watho mwathira mundu tocio na ndiramuona there we are Ithanga no gutheka muritheka yes no gucenjia na kuhane ni gucenjia that place ndenda kuria gwatuka kanani in fact kangethe today andu maikuru kitana ku kiandai to no kumarona maundu maria mega matigareire meyo kira barabara gogo na kura mina kina kimone Ithanga matigire development yothe ndicirorete naku na nundu wa tukihoyaga Ngai turahopa ni tuteithia atuhe gavana mwega atuhe MP mwega thengi kwidura ati maundu maria atwikire na Ngai amurathime na mwike wega andu maroka na ku muno kugura tumigunda na waigu ni kutaka mugunda ri we ndwarie nani ni kuo kwi manager
Manager niko. Manager ndiri gwitu, manager by the way manager imwe wa Machakos. Yakanite na Kabiti na hali ya Kianda. But the place is equally good. Na ndakora yutire ukabira ate mwikabaka na mwikuyu. Wewe enda huku kwana muguda handugura. Ndwako na guwa muthebo. Riu ri taria gikamba hanini ukiumaga ugicoka ithangoga githi na mbere na wira na ngonditheri mahinda mega. Marĩria na gikamba. Yo ndumako methanga. Ni mukulia ningwena kivila ki o ingi nikana maundu anitie ku ya mbunge amiatwa na anikie ku ya mbunge ni nanu na ndimwete okay kwou na mukulia kwa ndaya ningwenda kivila kiwingi nikana maundu ala ndana mina ntone uma mina kaya mwathime na mwikenesa nesa ni wagena mundu akiamenya rugenge njoragio na ninde menya ruthiomi rungi rwa guku gwitu oni njaragio ikoyo gwitu tuturagia ciothe tok ine ngiri mucemanio njaragia ciothe torogo ndiramenya gutiri mutare gate gutiri mutare utare kwena utekwaigwa thangi muno PH wacoka ithanga ugena rugendo rwega na ngwendithirie mahinda mega. Thank you. Asante sana. Sami Waweru Mwangi PH MC wa Korea Ithanga Gataga county ya Murang'a nikuo kihumo kia Gikuyu nikuo tuoimire mbahethe tuoimire Murang'a tagwo mukuru wa Nyagathanga tukiuma hau tuge nyaga bururi mugima na riu tuoyoire the yothe ndimwendithiria thayo andu a Murang'a na mahinda mega. Njoroge wa Githiji ni aroka gutwarithia na mbere ndereti ino na egukorwo na mwashimi wa Mary Bogwa woman rep wa mbere guthurwo county ya Nakuru tumwitaga mutumia Gatha ondo mona Damaris Waigajo andu akiamba maramuna ni Adama uri oretha giti kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na itegwitikira by the way thiko ici itigarite no meheme niki makareka goko ucio tiwira ati tiwira your ex-husband makuma ciaria kwa makwe ni ndurite na ciefarwa kumukinya ngatunywa makoza gikuo kia mapi tiga gutinda ukiririkana uhoro wa gikuo kia mamu wanyu na kiuguo tondu wi moko-ini mega wi guku wi nani Inooro TV turakurehera kimuri matura-ini uthio mweru wa matemo ma mohoro na migambo kuma matura-ini nyitanira na memerekia aitu a Inooro TV o mwambiririo nginya wa gatano thaa 3 cia rucini nginya thaa 6 cia miaraho tukihungura matura-ini gukumathira maria marekika ukire gafura cie kanyatha bafuye hane mwanga mwe mundu ukura ndatungaga wa ndugu uikoria ndirauga utaguthumbura ikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na riongi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wa kirogo giciria mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurikiko rikuitwo ni kini riu kini giaku giko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niwe witagwo thinokio iyo yehera iyo niyo witagwo arthritis lens ino utheri ungirema kuhituka iyo niyo nditaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga
magania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Mr. Hashfadan, were we sawa? Ndagitari ndire na thina no ndineka uria kwagirire ni undu wa gugwita guku umenyere wina mwana waku wi thina-ini ni undu wakwa. Sharin, nduhingure murango ni nie Karina niki kiuru. Hello Mr. Karan, njitagwo Inspector Prakash na no akuhe namba yakwa. We ni ugutuhurire thimu borithi. Ewe ni we ngiri thano thukuma na ihinda rigana atia we? Ndiakwirwo na itina igana. Ewe kari u mwathani. Ni gutukanio na wendo. Kengoro gitihotanaga. Wendi cwe. Oira ukuruta ndenda, no kure matumbe na snacks. Managi. Tukaiyuriririo uguo ni tugabundurukia. Shaitani mwathani. Angi magacokerera kanitha. Ukinderie kwa Ngai na maguru mere. Ground ikire sawa. Uteti naguo ukarika. Kamango we. Micii igatiganirio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Micii ni ndogo. Akine ari. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini o guku kwa Inoro TV. Kiuria we nio Inoro witu nawe. Ndugeciria ndio ati ni mwaitafire na ndiye ni we na githesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mina kula kila pahali. Ukoroko cio wina ugugwike thina iniwe. Yes. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direta ndo mamenye kwanyu no ojoi. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Kaya tumie meta watu. Ithagariene o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Gutire njogwire magone muguongo wayo. Mundu ni aciairwo na talent yake gutire kiheo utari. Mundu ena moko uri utari na moko Ngai nake akamwe ringi maguru. No huthira maguru makwa kuria kunywa. Hari andu me wathe muoroto ni kugacira. Utiwira itangirita. Ondakuhura nguo ngijita ndigukuhurira. Kinyagia wethe kaundu ungika ona we utuike muheani handu hoheagwo. Nakuo kwitikira mundu kiumbe nikuo kwibata makiria. Angi ni megukuona to tari mundu. Ngai ni ahete ciiga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndina mangi metagwo spiritual eyes. Ndombirwo ni Ngai hana uguo nonete ni kwagirire. Twe bunge afisita ici ni ithwe twekuo twe kundu guothe. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku.